Njĩtĩkĩria nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana tũkoragwo tũgĩkũrehera magathĩti tũrĩa marathomwo kuma kũrĩa studio-inĩ cia Kameme FM o mũthenya wa Monday nginya Friday. No mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna special program gũtigũkorwo na magathĩti, no tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria interview gatagatĩ ka Gatonyo wa Mbugua na Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa warĩ deputy president kahinda karĩho, na rĩu ndagĩka ĩno nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Ena mawoni ngũrani megiĩ ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere o hamwe na magarũrũku marĩa marĩ kuo kũrĩa mwena wa thukuru. Koguo wĩigue wĩ mũciĩ gũkũ nĩ gwakũrana na karibu sana. Asante. Gũtũrokera mwaka mwerũ na njĩre athikĩrĩria aitũ na eroreri aitũ nĩ ngũmendera mwaka mwerũ mwega, ndĩmere happy new year, na andũ aitũ othe kũrĩa marĩ maratũthikĩrĩria maratwĩrorera kuma kũrĩa Loitoktok gũka gũkũ Kĩbiko, kuma hau arĩa me kũrĩa Mpeketoni, arĩa me kũrĩa Londiani, arĩa me kũrĩa Burnt Forest, arĩa me gũkũ gĩtaro gĩa gatagatĩ kuma Nyĩrĩ gũkũ ũguo Kĩrĩnyaga, Mũrang'a, Kiambu, Nyandarua, kũrĩa Nyaikuru, kũrĩa Laikipia, kũrĩa Meru, kũrĩa Embu, kũrĩa Tharaka Nithi, gũkũ mũciĩ wa Nairobi na gũkũ Kajiado. Ndĩmendete na nĩ ndakena atĩ ndĩna mweke wa kwaranĩria na andũ aitũ, andũ a nyũmba itũ mwaka mwerũ. Nĩgetha tũranie gũikairie atĩa, tũrorete nakũ, nyũmba ĩno itũ maũndũ mayo mahiana atĩa, na nĩgetha tũgĩeka rĩko tũgĩthiĩ mbere. Nĩguo thengio nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ, na reke twambĩrĩrie na maũndũ marĩa mambagĩrĩria mwaka ũkĩambĩrĩria. Of course ũndũ ũmwe nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, na ũhoro wa gĩthomo nĩ warĩtio mũno. Rũcinĩ rũrũ nĩguo aciari arĩa mena ciana iraingĩra senior school nĩguo mena mĩhang'o mĩingĩ mũno, na no kwa aingĩ maratũthikĩrĩria me thabarĩ-inĩ magĩteng'eria ciana thukuru. Kaũndũ gaka ka ũthathaũrania na ũthurania wa ciana ũrĩa cikũingĩra mathukuru nĩ kaũndũ warĩtie, no koiga gũtikoretwo gũgĩthiĩ wega. Taita twambĩrĩrie hau ũtwĩre. Thengio mũno Gatonye. Gĩthomo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia andũ othe, mwana wa mũthĩni na wa gĩtonga magatuĩka kĩndũ kĩmwe. Niĩ Rigathĩ wa Gachagua arĩa Ngai andeithĩtie ngakinya harĩa nginyĩte ũtongoria-inĩ wa bũrũri wa Kenya, ndingĩkinyĩte okorwo ndiathomire. Ithuĩ twarĩ andũ athĩni mũno, twaciarirwo nyũmba ya nyeki, no baba witũ na mami witũ nĩ matũthomithirie, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũciari angĩhe mwana, tondũ mĩgũnda ĩrĩa twatigagĩrwo nĩ aciari nĩ twaingĩhire mũno ĩkĩgayanwo ĩgĩthira. Rĩu andũ maheagwo point tu ha wako. Koguo mũciari wothe nĩ wendo wake na ngoro ya mũciari wothe angĩenda kũngĩhotekeka mwana wake aheo gĩthomo. Aciari aitũ Gatonye na arĩa marĩ mbere yao nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno wa gwaka macukuru mega mũno mũno gũkũ nyũmba-inĩ itũ, na aitũ makĩheana mĩgũnda ya gwaka macukuru. Niĩ kũndũ gwĩtagwo Rĩtĩti kũrĩa Mathĩra, mbarĩ ya Gacũrĩ nĩkuo maĩ mathaumĩte, nĩ yaheanire mũgũnda ĩka 150 kũrĩa cukuru airĩtu wĩtagwo Gadu Girls wakĩtwo, yaheanirwo nĩ mũhĩrĩga wa Maĩ Matha. Kũndũ gũkũ guothe gũkũ Kiambu Alliance harĩa yakĩtwo gũkũ Gĩkũyũ nĩ andũ maheanire mũgũnda ũcio. Cukuru icio igĩakwo nĩ missionary, andũ magĩcoka nĩ kũririkana hĩndĩ ya 1970s 60s nĩguo ũhoro wa harambĩ warehirwo nĩ Kenyatta wokire. Gũgĩkwo harambĩ nyingĩ mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ kũrĩa Othaya mĩaka yake 40 ya ũtongoria atũraga kũu harambĩ cia macukuru, agĩaka Othaya Girls, Mahiga Girls, Ferithia Girls, kũndũ wĩra ũkĩrutwo wĩra mũingĩ mũno. Ũngĩthiĩ gũkũ Mũrang'a, Kaguia, Mũgoiri, aciari acio maheanaga mĩgũnda ĩyo na magaka cukuru icio nĩgetha ciana ciao ithome, na cukuru icio igĩkũra mũno na ikĩagĩra mũno, na nĩ ũndũ wa ũguo wa cukuru icio kwagĩra nini ciacio cigĩtuo national. No nĩ gwacokire andũ makĩgarũra cukuru ciarĩ cietagwo provincial. Cukuru ta Gadu yarĩ provincial, yathiaga ciana cia gĩtaro gitu na nini kuma nja. Cukuru ta Mũgoiri Girls yarĩ provincial. Cukuru Kianyaga High School, Kabare Girls ciarĩ provincial. Atĩ nĩ irateithia andũ arĩa mekũu. Cukuru icio ciothe citũ iria njega ciothe igĩtuo national, ikĩhingũrĩrwo andũ othe na no wega. Harĩa haramakia andũ aitũ Gatonye nĩ atĩ nĩ kũbangĩtwo mũbango mũkari mũno. Ma principal nĩmo mathiaga kuoya ciana
gerio gĩathira rĩu iroyanĩrwo Nairobi na computer nĩ andũ a Jogoo House rĩu gagĩkora atĩrĩ gatonya na nĩho niĩ ndĩrauga na andũ marageria kũgarũra ndĩrauga atĩrĩrĩ gũkũ Alliance High School kana kahau thogotorĩ kena max 70 na gakĩihũria nĩ kaugĩte kangenda gũthiĩ Alliance na nĩ kanyita max 70 na kũraigĩrwo na max 65 nĩ kaimwo nafasi yona nĩkuo kahoete na cukuru wĩ harĩa nĩ karawona gatwarwo cukuru wa ndĩ Kitale nyina agatwara gakomborera kanyũmba aikarage na thutha wa nduka no mwana ũngĩ wa kũndũ kũngĩ atĩ tondũ gĩthomo kĩao gĩthĩ nĩo kana max 50 aheo cukuru gũkũ Alliance decision icio ndĩrauga ti njega na ikwenda kwarĩrĩrio na niĩ ndĩramaka tondũ gũkorwo nĩ ambunge aitũ mathurĩtwo gũtirĩ mũndũ ũraria ndeto icio kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno kĩa aciari na ciana citũ ciothe iria irahĩtũkire nĩ nini mũno iraheirwo nafasi ya macukuru marĩa aciari ao makire cukuru meroragĩra makĩhĩtũka matwarĩtwo cukuru cia ndĩ na mũndũ ndahĩtũkĩte na akahĩtũka na njĩra nene mũno rĩu rĩngĩ gĩũkĩrĩrwo nĩ andũ arĩa gũkũ Cumarĩ Gachagua nĩ mũkabira arauga cukuru cia Gĩkũyũ-inĩ irio nĩ Agĩkũyũ peke yake niĩ ndirauga ũguo niĩ ndirauga atĩrĩrĩ mwana ũrĩa ũhĩtũkĩte wega gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ erirĩirie gũthiĩ cukuru Gĩkũyũ-inĩ yakirwo nĩ aciari ake nĩ aheo kanya athiĩ athome kũu arenda tondũ nĩ ahĩtũkĩte wega na cukuru ĩyo ũrĩa yakirwo nĩ aciari ake namba 2 andũ acio me kũu gwa Cumarĩ mahetwo mbeca makĩria ya ciringi tiririoni 1 kuma rĩrĩa ugatuzu gũkire 2013 no matiakaga macukuru utire cukuru kũu ũngĩthiĩ kũu bũrũri ũcio nĩ werũ mũtheri ũtarĩ cukuru ona ĩmwe no marenda ciana ciao ciũke gũkũ gwitũ na marehe hũra gĩthũri makiugaga nĩ a Kenya na ciana ciao no nginya ithomere gũkũ tũragirio nĩ Gachagua nĩ mũkabira kaya tarenda ciana cia Cumarĩ ciũke gũkũ niĩ ndĩrauga ciana cia Cumarĩ itigoke ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ a Garissa na Mandera na Marsabit na Wajir mbeca ici mahetwo nĩ make cukuru njega ciana cia gũkũ Kiambu ithomere ku nĩgetha imenyanĩre ciana cia Cumarĩ o ũrĩa gũkũ twakire macukuru mega onao nĩ make macukuru mega no rĩu andũ acio handũ ha gwaka macukuru na mathibitarĩ makaga nyũmba gũkũ Isiri na gũkũ South Sea na matiumaga gũkũ Nairobi maikara gũkũ Nairobi no inegene mekanua mũno makiuga ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũigananio turauga atĩrĩrĩ andũ othe nĩ make macukuru mega ũrĩa ithuĩ twakĩte ona ithuĩ nĩ tuongerere macukuru no nĩ turauga atĩrĩ marĩa twakĩte na nĩ mega ciana citũ cia nyũmba itũ iria ihĩtũkĩte wega na nĩ cirerĩrĩria gũthiĩ macukuru macio makirwo nĩ aciari ao mĩgũnda yarutirwo nĩ ao ciana icio nĩ heo mweke igũrũ wa hau Gatonye aciari aya rĩu tiga ũhoro wa cukuru ndaririe na mũciari hwaĩ mwana wake etĩtwo Mĩrĩhio Girls aranjĩra rĩu ahũthĩrĩte 110 tondũ indo iria ũragũra ũkerwo ũthiĩ ũgũre uniform karai kĩbũyũ kĩna tondũ thirikari nĩ yatigire kũrehe mbeca cukuru cia capitation president yararia tudakanwa no nĩ maheri marĩa make gũtirĩ kĩndũ arehete cukuru icio na ciaheo capitation nĩ mwaka ũcio ngĩtia hairwo ma principal mena mathirĩ manene mũno gĩthomo nĩ gĩathũkire nĩ magĩrĩire yamakire mũno ndĩronire Ruto na kĩndĩ kĩmeko ũrĩa ũthaya magĩkumia Mwai wa Kĩbakĩ ũrĩa arĩ mũndũ mwega ũrĩa arĩ mũndũ wa bata no mũtwendereire inainithie tondũ rĩrĩ ona nĩ kũmũnyũrũria tondũ rĩrĩ Mwai wa Kĩbakĩ arehire gĩthomo kĩa bure kĩa primary na nĩkĩo ciana cingĩ ciahotire gũthoma andũ acio erĩ mĩaka 3 nĩ mathũkĩtie wĩra ũrĩa wothe Mwai wa Kĩbakĩ arutire wa kũrehe gĩthomo kĩa bure magacoka gũthiĩ ũthaya kũrĩa Chinga kũhenia andũ atĩ ũrĩa merete Mwai wa Kĩbakĩ na ũrĩa wĩra wake warĩ mwega na ũrĩa meriragĩria kũhiana ta Mwai wa Kĩbakĩ ũngĩrirĩria kũhiana ta Mwai wa Kĩbakĩ na wĩra ũrĩa Mwai wa Kĩbakĩ arutire mĩaka 10 wothe ũrathũkire na mĩaka 3 njuge gĩthomo gitũ gĩothe nĩ gĩathũkire gĩa primary school kĩrĩa twarehirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ gĩthomo twarehirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta kĩa day secondary rĩu kũratuĩkire nĩ gĩkũrĩhwo mwaka ũyũ ciana cia day iria irathiaga no irio iragũraga rĩu nĩ kũrĩha irarĩha gĩthomo kĩa university gĩathondeketwo wega ũrĩa ciana irĩ kombagĩrwo mbeca nĩ nyamũ ĩtagwo HELB gĩathũkire ciana nyingĩ irĩ mũciĩ koguo njugi atĩrĩrĩ twĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ gĩthomo gĩkĩ kĩngĩthũka ciana citũ nĩ ciona ũru na niĩ ndarora hena njama nene mũno ya kũhotobia ciana cia rũrĩrĩ ta rĩu gũkorwo nĩ cukuru ici nene
ta maguri nikuo kurathomwo engineering maundu maria manene mangituma tugie na ciana professional school mbere ciana citu ciagirio guthie guthoma kuu ithomere engineering ri ni tuona uru kuria kurathomerwo pilot ni ciana citu itiroyo kuria kurathomerwo ndagitari ni ciana citu itiroyo ciana citu iratumwo na kuu weru-ini na kuu mahuti-ini kundu gwi cukuru itari njega itari library itari laboratory na ciana ici ni hitukite na ciari ao ni makite macukuru ni hau niho ndirauga gutiagirire President aroigire ni ukavira urarehe maundu-ini megi githomo na undu ucio na mugawanyiko araugire ndirarehe ukavira yes tondu hari William Ruto ukavira ni riria mugikuyu ateterwo mugikuyu akihinyiririo no wega na gutire thina uguo iyo ni siasa yake riria twamuthuraga ndaugaga turi akavira au aturi andu ega muno atwetaga ngwana no riria turanjithia kumukararia nje gutuhinyiriria ri atukunyanira taruriri ri anjia gutuhatiriria ri anjia kunyarira nyumba itu ri akauga turi akavira riu ngarigwa atiriri kai ruriri ruru rukariririo no andu abaruhia mangiaria ndeto ciao ri gutire mundu ugaga ni mararia ukavira chumari ucio mundu mwa wangihutio ri mabarukaga ta cimba makariria mundu wao no rigathi wagacagua ngiariria ciana cia guku cia ruriri ri auga ni irahinyiririo itiratwarwo wega ri akerwo ni ararehe ukavira thiini wa githomo ni Gatonya ngiko kwariria andu aitu ni ukavira ni ndetekera ndi mukavira na ndingiconoka na ni ndiri no ndungi ndingika Gatonya tondu riri andu aria mathuritwo ri ma MP ri na ma senator ni magurwo ni Ruto ni o magiru no gukorwo makiaririria andu ao wiro ndiraharuta wa kwariria andu aitu wa githomo ri ungirarutwo ni abunge ungirarutwo ni ma senator no gutiri uraria riu ciana citu cionete thina gutiri mundu ungiaria no njaririe njire William Ruto atiriri angikorwo kwariria nyumba ino itu kwariria ciana citu kwariria maundu ma andu aitu a biacara ucio niguo witaga ukavira na niguo tumaga ugeregathi wa gacagwa na mukavira ri ndetekera ndi mukavira ndukuona kaundu gaka kakagiyukio kundu kuria kungi uhane kari karuri wekirwo ati mundu uyu ni mukavira riu Gatonya ri mundu no nginya erutire kunyarirwo ahonokie nyumba yao riu ndingitigira gwikirwo ruri ati ndi mukavira ngire ri nyumba ino itu ngirie nako Gatonya